mirurungano ya andikia mohoro magithie na mbere gutetia thirikari na maabitha a borithi ni gukorwo makimatharikira hindi ya mirurungano ya Gen Z. Ningi uririkane miaraho ya umuthe President William Ruto ni aratanywo gukorwo akianirira a minister aria amurite thiini wa ndundu-ini yake a minister aria matigarite 11 koguo ni gukorwo gikumenyithia riboti icio. Mwandiki witu mutauri witu na njira ya ciiko ni Nyambura wa Wamusha, ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege. Na riu tukiambiriria, andiki a mohoro ni maneanite mendekithia mao kuri mbunge thutha wa cikaro cia andiki a mohoro kunyarirwo ni maabitha a borithi kuongerereka. Reke tuthikiririe maria meguthiaga na mbere hau kabere. Wanahabari nchini Kenya wamenyanyaswa kwa kipindi kirefu sana. Tumeona wanahabari wakipigwa risasi, tumeona mmoja wetu akitekwa nyara, tumeona wengine wakishambuliwa na vitoza machozi. Leo sasa tumeamua kwamba tutawasilisha malalamiko yetu katika afisi husika, kwa sababu tunataka hatua kuchukuliwa kwa wale polisi ambao wamekuwa wakiwanyanyasa na kuwadhulumu wanahabari wetu. Tunataka hatua kuchukuliwa. Tunataka compensation ya wale wanahabari wote ambao wamejeruhiwa. Tunataka haki. Pesa ambazo serikali imekataa kulipa media, tunataka zilipwe. Leo tumeamua tunaweka kamera chini, tuko kwa barabara. Waache madhila ambayo wanaofanyia wanahabari. Kitendo ambacho kilitokea pale Nakuru kwa mmoja wetu kupigwa risasi bila shaka si cha kupendeza. Na pia katika shughuli ambazo tumekuwa nazo hapa jijini Nairobi tangu maandamano yaanze, baadhi ya maafisa wa polisi ambao tuliweza kuwashuhudia, wengine walikuwa wanaturushia vitoa machozi. Hili halifai, manake kupitia kifungu cha 34 kinatupa fursa ya kukusanya habari na vile vile kuelezea Wakenya kinachoendelea. Hivyo basi leo tuko hapa kuwakumbusha kwamba kuna katiba tunayofuata, na kando na hayo madhila yanayofanyika, dhulma zote kwa wanahabari ziache kufanyika. Ushirikiano kati ya serikali na wanahabari ndio ufanikisha malengo ya serikali kwa ujumla. Hii leo tunatarajia kwamba rais atakuwa akizungumza saa 7 kamili. Tunaomba kwamba katika ujumbe wake ule aweze kuzingatia matakwa ama kilio cha wanahabari kwa sasa, ambacho ni kutovamiwa tu na waandamanaji vile vile, lakini haswa maafisa wa polisi kutotumia nguvu kupita kiasi kwa wanahabari. Unajua mwanahabari anapotoka kufanya kazi ni kazi kama nyingine ile, kazi kama ya polisi anapotoka kulinda jamii. Kwa hivyo anapokwenda kufanya ile kazi anastahili kuwa na usalama wake 100%, kwa sababu ile ni kazi, hajaenda kwenye maandamano ama hajaenda pale kwenye vurugu kwa kutaka, ila ni kazi ambayo imemtuma pale. Kwa hivyo unapomvamia, basi hata jamii haitaweza kuwa na heshima na wanahabari. Kwa hivyo tunataka kwamba usalama unapotoka kule juu kwa viongozi, kutoka kwa rais hadi vyombo vya usalama, itamaanisha kwamba pia jamii itaweza kuheshimu ile taaluma ya wanahabari. Na kaunti-ini ya Nyeri, andiki a mohoro ni manyitanire na aruna ao guothe bururi-ini gukumithia ciiko cia maabitha a borithi gutharikira na kunyamaria andiki a mohoro mari wira-ini wao. Mwandiki witu wa Huwa Ngugi ni ararumanirira na mirurungano eno kuma kaunti ya Nyeri, reke tunyitanire nake atumenyithie uria mihang'o iyo iratwarithio na mbere ni andiki a mohoro. Wahu angikorwo ni uranjigua? Kaunti-ini ya Nyeri andiki a mohoro ta kaunti iria ingi umuthi ni marokire bara gukorwo na makikorwo makiiga miro ya uthi, gukorwo nao maikiuga ni marenda guthikiririo. Ndenda kwaraniria na igana una matwire hihi muthenya wa umuthi ukoretwo hana atia, na ni hihi mangienda kana mangienda thirikari iki atia. Ngwambiriria na wi haha wambie na maritwa maku, kuria rutaga wira na ndumiriri yaku kuri thirikari na maabitha borithi. Amaritwa makwa ajetago Ephantus Maina, rutaga wira kwa Royal Media Services, na muthenya wa umuthi tumirite tuli othe ku make sure ati ithue tuheanaga message kana ithue tuheanaga mohoro hari raia, tutina kandamizwo kana tutina hihinywo. Nikio turauga atiriri, ithue no nginya tuheo gitio,
tondu ithuĩ tũrutaga wĩra, we are professionals. Ithuĩ nĩ gũthoma tũthomete, ithuĩ ti kwandĩka twandĩkaga o ũguo atĩ tũkaheana message ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ. Ithuĩ nĩ gũthoma tũthomete, na constitution ya Kenya nĩ ĩtũhete right ya kũheana message ĩyo in free and fair. Na nĩkĩo tũrauga ithuĩ tũtikahinyĩrĩrio, tũrekwo tũrute wĩra witũ, tondũ ũcio nĩguo tũrĩaga. Ĩno kamera nĩyo ndĩaga, nĩyo ciana ciakwa irĩaga, so na heanaga wĩra ũyũ professionally. Ũguo rĩ, niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũrekwo freedom itũ tũmĩ-enjoy, na freedom itũ nĩ ya kũheana mohoro harĩ mũingĩ. Thengio mũno Maina. Nawe na marĩtwa maku kũrĩa ũrutaga wĩra na ndũmĩrĩri yaku kũrĩ thirikari na mũno makĩria maabithaa borithi arĩa tũrutithanagia wĩra nao na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Thengio mũno wahu, niĩ njĩtagwo Edwin Mbũgua, ndutaga wĩra na kambuni ya The Standard, kitengo kia Radio Maisha. Ũmũthĩ tumĩrĩte ta andĩki a mohoro tũkĩenda gũtetia thirikari na maũndũ marĩa makoretwo makiumĩra thikũ icio kana wiki icio hĩtũku cia maandamano. Nĩ tuonete maabithaa borithi makĩratha andĩki a mohoro, makĩharacia andĩki a mohoro, na oho nĩ tuonete thirikari oho ĩkĩgeria gũcensor media, ĩkageria kuga kũ-interfere na freedom ya journalist. Twĩra thirikari ũũ, kĩndũ kĩa mbere, uhuru wa andĩki a mohoro ũrĩ katiba-inĩ, na andĩki a mohoro nĩ mathiĩte na mũgarũ na ũrĩa katiba yugĩte. Kwĩna channel iria ciĩ katiba-inĩ iria thirikari ĩgĩrĩirwo gũbuata nĩguo kũ make sure journalist kana nyũmba cia mohoro nĩ ciabuata sheria icio, na kũringana gũkinya nginya thaa ici gũtirĩ agency o ĩmwe ya thirikari kana maabithaa borithi meyumĩrĩtie kuga harĩ handũ andĩki a mohoro mahĩtĩtie magĩkaba maandamano kana magĩka maũndũ marĩa mangĩ. Koguo ithuĩ tũrauga andĩki a mohoro maheo gĩtĩo, o ta ũrĩa ithuĩ tũkĩruta wĩra witũ tũhete vitengo iria ingĩ cia thirikari gĩtĩo, maabithaa borithi tũmahete. No tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩratwarithio na mbere ya icigo itiganĩte bũrũri-inĩ kwa ihinda